Ndeto cia no ukuoya ithenya ria Deputy President Rigathi wa Gachagua ni cianjitie gukorwo ikithiuruka guku nenda-ini cia ukinyaniria indi kuringana na ndeto iria iragitrend ni ati Minister Kithure Kindiki ndegutuika Deputy President kwa ihinda riri na uria ukuoya giturwa kia Deputy President ni mutongoria uri gatũ gicigo-ini kia Mount Kenya. Andu aingi na matiragiciragiria itana kumenyithia mutongoria ni uriku uyu urekwirwo gutuika Deputy President thutha wa Rigathi wa Gachagua gukorwo akiinukio ni no ngwehoe na gitio kinene muno makiria. Witikire gukorwo gi-subscribe thini wa channel ino itu na ndukariganirwo gukorwo ukihinya kengele niguo kamukagira mohoro ukire wa mbere hindi ciothe riria twakorwo tugikwirira video kana twagikorwo tugikumenyithia maria marathie na mbere gukorwo makihanika guku thini wa bururi uyu witu wa Kenya. Oriri impeachment ya munini wa mutongoria wa bururi Deputy President Rigathi wa Gachagua ithiete na mbere gutiga andu na ciuria kiondorita uhoro wa ma na uria urakikorwo kiithurio kana wikiritwo mukonde ni ati Deputy President Rigathi wa Gachagua mucie kuinuka no nginya aigukorwo akiinuka na ndukariganirwo ati Deputy President Rigathi wa Gachagua hindi gwatuikaga ati ni gukorwo akihagurwo hindi ndeto ici ikiamba igikorwo ikihana ta cia kikorwo cia kirugama gwa kahinda kau no juzi ni turaikorwo tukiona eti mundu ugwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua ni araikorwo akiimpeachwo ni abunge uria kuragituikaga ati thini wa siasa ti maita maingi ndeto cikoragwo ikiario ciri muhuhu na undu uria hihi wanakorwo ukigwetwo maita maingi ni ukoragwo ikinyanira sana wakorwo undu ucio urakorwo ukiguna atongoria kuona ati kuona muhuhu wari ku mbere eti wa gutuika eti mutongoria wa bururi kana mundu ugwetwo munini wa mutongoria wa bururi ni gwatuikaga eti ni gukorwo akiimpeachwo no undu uyu uraikorwo ugikinyanirio juzi na ni kaundu ka hau gabere. Riu mugugu ni umiritie riri Rigathi wa Gachagua arorete bunge ya Senate ona thengia ya Akenya guikara magikiuragia no kuoya ithenya ria Deputy President Rigathi wa Gachagua haria aingi matongoretio ni governor wa Kirinyaga ta mundu ugwitwo Anne wa iguru ni maragikorwo magiciririo na mundu ugwitwo Kimani wa Icung'wa Ndindi Nyoro mundu ugwitwo Kindiki acio ni maragikorwo magiciririo ti mahota gukorwo makinengerwo giti giki kia mundu ugwitwo Deputy President Rigathi wa Gachagua. Kuona kaundu gaka gatari karakekirwo mukonde kana kaundu gaka gatikiri karekirwo mukonde ni ati governor wa Murang'a aingi tuita Irungu wa Kangata ni otanyitwo ithenya korwo agicoka ithenya riu ria munini wa mutongoria wa bururi niwe Rigathi wa Gachagua na uniguo ndeto ino iragikorwo igitrend kwa ndagika ino guku nenda-ini cia ukinyaniria na nie ni ngukorwo ngikuote sources ciganona uria irakiuga. Vincent Icon Nyamachi akawa confirmed that Raila Odinga is now emerging as a top candidate to replace Rigathi Gachagua as Kenya's deputy president next week when the Senate sends Gachagua home. Maajabu. In African Watch maekorwo makiandiko young renowned lawyer turned political activist Morara Kibaso has casted out his net pursuing birth of a political partnership with Deputy President Rigathi Gachagua amidst wave hitting Kenya's second in command over impeachment from office. In associate giga ikorwo ikiandiko a section of United Democratic Alliance UDA women leaders are now pushing for Nakuru Governor Susan Kihika as her potential successor to DP Rigathi Gachagua. And associate no here Prune TV Maeko Makiadiko it's now emerging that the antagonizing state of DP Rigathi Gachagua and President William Ruto would have not escalated if the two cooperated in a reconciliation procedure before the picture of the DP was preferred by MPs. And Ahmeduku akauga ni kaundu ena uhakika na kwa confirmed the incoming Deputy President of the Republic of Kenya aikorwo agikira bisa ya mundu gwitwo governor wa Murang'a niwe Irungu Kangata. Thutha wa Kenya aingi gukorwo makiona haria ndeto ino igikinyite aingi ni manjitie gukorwo makiruta mihwa mwanya
na niĩ nĩ ngũkuota andũ maigana ũna na ũrĩa marakiuga harĩ ta ũyũ agagĩkorwo akĩandĩka ũũ. Hena Evangelist Maseno Ngari original page akauga home thuku, we don't need it, that was not the agreement, God will represent us, let go to other regions. And John Boom akauga Murang'a business community won't allow having invested a lot to change Murang'a County. Do you know farmers in Murang'a County are given free hybrid maize seedlings to plant? Remember, one packet is currently selling at 1,500. And Fred Sangara akauga definitely it's coming back to Central Kenya if there is a community that President Ruto really respects and cares about, it's Mount Kenya. Na mzalendo Njero Carrington akao tunasema kiti iende Turkana ama West Pokot ama Nyanza. Na LSLK akao the best governor, he should finish his projects. And Smith Kuhani akao just like he didn't consult while picking the current DP, he won't consult now, he will pick another and they will all accept the perks in that office. Enormous, my friend, no one will refuse. And Asiku Katifa Muklo akauga we need him as a governor in Murang'a. This isn't fair, bwana, just when he's transforming our county. Shit. And Dankson Mutheka akawa bora asiguze mukoro wa Nyangadhanga. The man is a humble man, but a good listener to the ground. He may be writing another letter to express his humble request to decline he and Didi Nyoro are among the top 10 Murang'a finest. Murang'a people are referring the touch of his governorship, and if he is picked at type like this, the visionary leadership he has offered to the county may be aborted and the county suffer consequences. In summary, becoming is important, but the time is important. If a fruit ripens before maturity, it's not beneficial to the farmer. Instead, it is a loss. And Isaac Kagawa, he better reject the offer. This regime is going to taint his political image. Let him continue serving the people of Murang'a as the governor. And Astan Kamau, he's all face rounded up guy. He shall be rounded up to the nearest common person. And Mary Kigwa Kawa, why discuss the noble work he's doing at the county? And ne muho wa mwisosio wa modo owe to Mary Kigwa, eti why discuss the noble work he is doing at the county. Adoma koroma kirega eti mudu wetu Kangata koro kiruto kore Murang'a akwa gituo munini wa mutongoria wa bururi. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkĩrekererio nĩ andũ kuma kũrĩa Murang'a na Kenya ng'ima, angĩ makiuga atĩ matikuona ti Kangata akorwo akĩheo gĩtĩ gĩkĩ nĩ rĩtwa rĩake rĩgũkorwo gĩthũkio, tondũ Kangata nĩ akoretwo ena rekondi njega ya gũkorwo akĩruta wĩra mwega kũrĩa mwena wa Murang'a, na gũkorwo akĩheo gĩtĩ gĩkĩ kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri thirikari-inĩ ya Ruto. Aingĩ marauga nĩ megũkorwo makĩmũthũkĩria rĩtwa. Na angĩ marĩkorwo makiuga atĩ thirikari ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Mũgathe Ruto nĩ kũhũrithania ĩrahũrithania Gikuyu, na andũ mabatiĩ gũkorwo makĩmenyerera. Nĩ ndũmĩrĩri mwanya mwanya iria tũragĩkorwo tũkĩruta gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria nĩgetha ngorwo ngĩkũmenyithia marĩa maragĩkorwo magĩtrend mwena ũyũ wa online. Gũkũ kwa mwangi wa mohoro nĩ Ngongoyo na gĩtĩo kĩnene wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ.